na muno twauga ni tukurutithania wira hamwe githurano giki giguka nigetha tuone twacokia Nyeri haria ri githomo ni kia guku ni giathukire ciana nyingi ona itirahota guthoma mathibitari guku ni mathirire tutingiuga kuri mundu uthia thibitari ya thirikari riu ati agitua ni kuri urigia guthondekwa gukorereria tondu thibitari ciakinyire handu gutiri gatawa na kamwe ona machini turutaga wira ona ukaigua kaingi na kaingi andu ni marerwo mundu athie na muringiti koguo no tuge maundu macio ni mutwaririria na arutani a secondary onao makauga no mende gukorwo mari thirikari iria gukorwo ho ya Nyeri County nigetha mahote kunyitanira na horo wa guthondeka maundu thiini wa Nyeri. The incoming governor na twake address issues tiganona concerning maundu maria maratu affect ta arutani i Nyeri County na twakiriria maundu maingi ma githomo tondu ria githomo gitarathie wega ria county itu itarathie wega ni ithu tuko tuli mostly affected tondu ciana citu itingihota concentrate kirathi turathomithia ciana irusite hope tondu gutire mawira aciari marusite hope matie na mbeca kuriha school fees bursaries itiraheanwo wega na twakiaria na incoming governor witu na promise ati ni aku address maundu macio na tukite haha tarutani a secondary tukionania unyitaniri witu na muheshimiwa Ephraim Maina na ni turamu support thiini wa wendo wake wa gucokia Nyeri haria yagereire kumana na kuria yurite njira ni maundu maingi macio magwetwo na maria turehoka ati muheshimiwa Ephraim Maina ni akuhota guthii na mbere na kunyitanira na gutongoria Nyeri nigetha ihote guthii na mbere haria yari ni